I can see there is the honorable member for Kinoti. Thutha wa Ndereti ya kwarĩrĩria ũrĩa arĩa 10 mendekithĩtio gũtuĩka ma-CEC kũhiũha mbunge-inĩ ya Kiambu, rĩu Ndereti ĩno nĩ ĩtĩrĩirio nginya tarĩki 22 mweri ũyũ. Number 1191, I wish to put the question that the debate be now adjourned pursuant to standing order number 119 subsection 1. May as many as of a similar opinion say aye. Ndereti ĩno ĩgĩcokereria ma-MCA nĩ mahetwo wĩyathi na ihinda rĩiganu rĩa kũmerĩrĩria na gũtua matua mao mategũthing'ĩrĩrio. Twĩkĩrĩte andũ tũramekĩria tondũ tũrenda mahĩtũkio marĩ othe, na koguo hatirĩ mũndũ tũranengeranĩte tondũ tũtirenda ahĩtũkio. No nĩ wĩra wa county assembly marore marĩtwa mau, marore andũ arĩa mekĩrĩtwo ho, marĩkia kũmarora macoke matũcokerie, mamahĩtũkie, ithuĩ na ithuĩ tũke twambĩrĩrie wĩra. Na ũrĩa ndĩroigire na ũrĩa ndoiga nĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa ambunge a county assembly nĩ kũrora marĩtwa mau, gwakinya ihinda rĩa kũmarora, marie macoke mahĩtũkie matũrehe. Kũringana na gavana wa Matangi, wĩra ndũrũgamĩte kuona kĩwatho kũrĩ na ma-CEC arĩa marĩ wabici, na ũguo mbunge ĩna wĩyathi wayo. Ithuĩ ta mwena wa executive wa county, tondũ no tũrathiĩ na mbere na wĩra, hatirĩ handũ orona hamwe tũrathiĩ tũkahĩngĩcana na andũ a county assembly. Tũrenda mo ihinda rĩrĩa marenda, hĩndĩ ya mũswada ũrathire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ira maroigire nĩ marenda mongererwo ihinda rĩa kũrora, na ithuĩ tũraiga nĩ wega reke mongererwo ihinda marore, macoke thĩinĩ wa assembly marĩrĩrie nĩ megũtũrehera marĩtwa ma andũ aitũ na tũthiĩ na mbere na wĩra. Ma-MCA mendekithĩtie kwarĩrĩria o mũndũ kĩũmbe kũringana na ũrĩa ahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya wamũrani. Ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno arendekithĩtie atĩ othe 10 marĩrĩrio marĩ hamwe na kũhĩtũkio kana kũregwo me hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.